Kaunti ya Naikuru ikoragwo igitambũrwo mũno kumana na iria rĩrĩa rĩ ngumo mũno, kuona nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩ gathurumundu ka mĩthemba ya nyoni ĩrĩa yoĩkaine ta flamingo na ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgucĩrĩria agendi na njĩra nene. Ĩndĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ ũkoretwo ũcũngĩrĩirie mĩthemba ya nyoni ici kũhuka na gĩkĩro kĩnene. Lake Nakuru is the lowest point in Nakuru, and every effluent from town gets into the lake. Starting from the stormwater, whatever is in town, all the industrial waste in town, the papers, the plastic bags in town gets into the lake. Munini wa murugamiriri munene runyanjara-ini rwa nyamu kaunti-ini ino ya Naikuru Aaron Sang augite riu kuri na mwihoko munene wa ugendi kuriruka weru gicigo-ini kiu, undu uria ugite utanyitwo kuongerera namba ya agendi makiria kimerera-ini giki gia thiguku ya Christmas. Compared to last year, 2016, the same period, we've got increased in terms of numbers of visitors, that is, and this is because visitors when they come here, they will always find some flamingos. Mwena-ini wake murugamiriri munene ruhonge-ini rwa wendia runyanjara-ini ruru Joseph Muya nĩorĩtie ateti gũteanĩria ũteti ũtarĩ na magũrũ, akiuga thayũ wa bũrũri nĩguo gĩtugĩ kĩa mwanya kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ ngoro ya rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Since the president now has been sworn in, there is a great future we are looking forward, and I am sure that the whole world has received Kenya in a very positive way. Nyoni cia flamingo ikoragwo ikigucĩrĩria makiria ma agendi 35,000 o mweri iria-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrehagĩra kaunti ĩno kĩgĩna kĩnene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.